ceceni ya Inooro TV. Cia mwanya muno makiria mwirore Inooro TV ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no uthiete wega otoria witu uthiete na hatari undu ta nganja umuthi tabarira-ini ya uge tukorwo tugithũrima gĩthurano kiria kirathire na mbere mwena wa Kalou muthenya wa ira na mundu wetirwo Sami Kamau ngotho wa kiama kia DCP arakorwo ari muhotani o ni thutha wa thitima gutambio mwena ucio mai kuheanwo mikondoro oro hamwe na gasi cia kuruga thitima icio ikiheanwo mwihoko ari ati ni iguteithiriria mucaina gukorwo agicaina no theri ucio no na kuri oguo urumbaru iracingimanirio na nduma nene muno makiria o ni thutha wa Kamau wa DCP kuhota mucina wa UDA na gikiro kinene muno makiria uhotani ucio urauga atia makiria kuri gitaro kia Mount Kenya uhotani ucio urauga atia na uraheherera gĩthurano kia mwaka wa 2027 na mihehu iriku maundu macio mothe niwo tugukorwo tukiarĩrĩria thiini wa gĩikaro gĩkĩ ni amwe toguo urakorwo ukiona gĩathĩ nĩ gĩuke na mwena ũyũ wakwa ngĩanjĩrĩrio haha ũyũ etagwo John Thuo kuma Girigiri ni wa muhaka wa Kalou na gũtũtarĩria kana utana wa Kalou ni uramakinyeire ucio ri gatagati nake ni Jerry Kahiga ni mutongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa Nyandarua na arĩ muhari-inĩ wa mbere campaign-inĩ cia DCP akihurira ndebe Kamau nake ni agũtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathire na mbere muno makiria mwena ũcio na kũrĩa mũico ũrĩa ũkĩrĩ na ngũbia nake etagwo Brian nake ni mutongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na andũ ethĩ no magũtũtarĩria hihi nĩkĩ tũtanamona gĩthurano-inĩ kĩa kũrĩa Kalou na njĩra nene torĩa marakoretwo makĩandĩka nenda-inĩ no mbere ya tuingĩrĩte ndereti-inĩ tukwamba gũthikĩrĩria uge wa aikari a Kalou marauga atia na tũkũnyitanĩra mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi ũrĩa waranĩirie nao ndi guku tauni-ini ya Kalou na otorio ki muthenya wa ira turatindira muthenya munene muno wa githurano kinini gya kuchagura kana gya guthura mubunge mweru wa gicigo giki kia Kalou na muthenya wa umuthi tukiri haha no turagithiruka matura tukigeria guthathaura na guthurima uria githurano kiu kira urutani uria githurano kiu kana kinini kia mwena kiria kirahanikire muthenya wa ira kirakihanaga na tukiri hamwe na mwe aikaria mwena wa kaunti na Nyandarua aikaria guku Kalou hihi tukithikirie ugeo hihi ngunyiti ugeni guku ni kwa Inooro TV hihi no ambiri na maritwa maku na gutaririe ni maundu mariku turathomire kuma na githurano kia muthenya wa ira nie njĩtagwo Duncan wa Rwendirango karaga tauni ino ya Kalou undu ingiuga turathomire na githurano gĩkĩ nĩ atĩ andũ nĩmetwĩkĩte andũ arĩa mangĩhota gwĩtuĩra maũndũ mao na marũgamĩrĩre gĩthurano hatarĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari borithi maikarĩte kando na mahote kwĩmanĩnji na meke maũndũ mao kũringana na itua rĩrĩa matuĩte o mũndũ tondũ marathurire o mũndũ ũrĩa marendaga hatarĩ kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ ma mahaki kana intimidation ĩrĩa ĩrokaga kuma kũrĩ andũ arĩa marokĩte ta goons no andũ no marahotire kwĩmanĩnji matinathũkia indo na mararora ũrĩa kũrekio wega ona mararĩ na ũtana mũingĩ na marahota ona gũkorwo atĩ nĩ andũ a gũtua itua rĩrĩa rĩrarĩ unanimous kũrĩ itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa matuĩte nĩwe megũthura amatungatĩre. Thank you. Kuhĩrĩrio na hihi no tũtarĩrie uge waku kũringana na maũndũ marĩa tũrahotire gũthoma kuma gĩthurano gĩkĩ kĩa Kalou nĩ maũndũ marĩkũ ũrona? Wa mbere marĩtwa njĩtagwo John Gĩcerũ kana mũtetezi ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua na gũkũ Kalou. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrathomire mũthenya wa ira nĩ atĩ andũ megũtua itua gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana thirikari ĩrĩkũ ĩngĩtũma macenjie itua rĩao nĩ tondũ ona thutha andũ a Kalou kureherwo maendeleo matahana
kureherwo mbeca kuheo gasi tutoe tukaribiriko maundu macio mothe matinatuma tucenjie itua riria turatuite ria guthura Sami Douglas kama wa weru undu ucio ngi ni kuga ati andu a Mount Kenya ni amwe andu aria matua maticenjagia na riria mwaiguire mutongoria wa ruriri ruru Rigathi wa Gachagua auga tugathura Sami Douglas akiuga andu no mathie micemanio marie mbeca icio uguo niguo andu Mount Kenya mekaga no tuke mucemanio waku turi andu milioni 1 turi mbeca ciaku no itua ritu ndungicenjia na ni tondu wa guteithia ruriri no nginya tungirekire uguo wa muico biu ni kuga ati thirikari ona ingigeria gutuhinyiriria atia ithue itua ritu ni iromu na ni tukegitira kura citu ona to riu ona 2027 koguo Ruto ndageciria undu angika Thenge muno wa ndagika mundu wa mwisho hihi kuringana na uria turanire muthenya wa irari itemi ria andu ethi thiini wa githurano ri na ni mwaka tukite kuri ona githurano kingi itemi ria andu ethi rigukorwo rihana ati kana ririku Hemare twajitagwo John Kirogo na ndi mutongoria wa youth kiama-ini kia DCP na nĩ nguga wa mbere njokerie aikaria Kalou ngatho na yuthi othe a Kalou nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe atĩ nĩ tũroranirie mũrũgamo witũ nĩ ũndũ wa kũrũgama na rũrĩrĩ rwitũ atĩ ithuĩ nĩ mareciragia nĩ megũtũgũra mbeca nĩ megũtũgũra maendeleo ma mĩeri 3 no nĩ tũrarũgamire na tũrauga ithuĩ nĩ tũkũgitĩra kura citũ na nĩ tũkũgitĩra kura cia Sami Douglas kama wa Waweru nginya atangathwo koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraumĩrĩra njĩra nene ĩrathurana na ĩragitĩra kura na marauga atĩ ithuĩ tutikũmenwo na twemene Thengi muno kwa tukinya hau ni undu wa mahinda toguo wakigwa ni ati muingi kana a Kenya mari na itemi nene muno hari kunyita kana ria kunyita thiini wa urugamiriri na utabania wa ithurano to ni tukio ona mwaka tukite kuri ona githurano kinene turatanya na ni undu wa mahinda nginya hau kuma guku tauni ya Kalou guku ni kaunti-ini ya Nyandarua na ni njitagwo Peter Mwangi Natho cia mwanya muno makiria Peter Mwangi oro hamwe na aikari a Kalou ni undu wa uge ucio wao na ona kuu mwena ucio wa Kalou no tugukorwo tugiikia maitho ni amu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni aregerwo gukorwo ena giikaro na andikia mohoro akiaririria makiria horo wigie maumirira macio na wona akorwo na giikaro kiu kianjiriria tugukorwo tugithie kuu na njira ya imwe kwa imwe nigetha tumuthikiri no gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi ya gũthũrima gĩthurano kiu kia Kalou ni ndumiriri ku kiratumira bururi na makiria ni ndumiriri iriku kiratuma uhoro wigi githurano kia mwaka wa 2027 na tukwanjiriria nawe bwana Thuo uri wa muhaka wa kuria Kalou na ni uroni uria campaign iratamburukirio nginyagia muthenya wa ira gacumbiri Kamau arahota wa DCP ni ndumiriri iriku maumirira macio maratumire kuri bururi thengio muno gitonga wa mbere ngucokerie ngatho ni undu wa kanya kau ga gukorwo ndi guku kwa inoro ringi tugithurima statement ire ratumirwo ni andu a Kalou ira kuri bururi mugima na especially kuri president wa Kenya William Ruto uria koretwo anyararite ruriri rwito rwa Gikuyu na wa mbere ngukinyerie ngeithi cia andu a Girigiri ni njitagwo John Thuo Girigiri nikuo ndirarugama gite kia mumbunge nikuo ndemeraga nie ngamaga muruthi njikarire njege wa mbere gitonga ni ati twambie na kwira Ngai ni thengio ni tondu ni turari anyarare muno na kuhahithio muno ni andu a timu ya Kasongo rais uria wikuo na tukoneka andu a Mount Kenya ta tutari kiene tugetwo nginya maraya tukoneka ati no tuhakwo na mbeca no andu a Kalou ni marahotire gutuma statement kuri bururi mugima na undu uria ingikwira ni ati uria Kalou marekire ira ni kionereria kia uria mwaka wa 2027 gugakorwo ati muraia no ahote kugitira kura ciake ona a intimidate na rithathi tondu ira kurahanaga icanjama andu mena mask mekunikite makigeria makihura rithathi tauni ya Kalou video icio cihurite na inda-ini cio kinyaniria makigeria kuguoyohia muikia wa kura wa Kalou nigetha ndakaumire guikia kura na koro gutirari na cieko icio cia waganu andu ni mangiraumirire makiria na no nyende gucokeria Kamau wa ngatho muno ni undu wa kuhotana
na wĩra ũrĩa ũrarutĩkire wĩra ũrĩa tũrarutire Kalou. Iyo nĩ statement tu ya kwĩra bũrũri mũgima atĩ gĩcigo mbunge kĩa Mount Kenya, gĩcigo kĩa Mount Kenya tũnyitanĩire na bũrũri wothe na makazi nĩ maitũ mothe nĩ tũkahota kũingata mũndũ ũyũ wĩtagwo Kasongo. Haya, gatho cia mwanya mũno makĩria njuke harĩ we Jerry ũrarĩ kuo hĩndĩ ya campaign na nĩ nguona ina matonyo wĩna rangi wa kĩama. Hihi maumĩrĩra macio ma mũthenya wa ira ũhotani ũcio wa gĩkĩro kĩnene nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Akenya mabatie gũthoma na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩratũmĩirwo bũrũri makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano na campaign? Wa mbere otorera ari mutugo wakwa ria ndirekaga campaign nyambe njire andu aitu andu a Nyandarua ni thengio muno ni gututĩithia thĩinĩ wa kĩrĩma na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na njoke njire mũmbunge witũ ũrĩa mwerũ Sami Douglas Kamau wa Werũ, congratulations. Niĩ ndĩta Jerry wa Kahiga ni ndirekire campaign nene muno kũrĩa thĩinĩ wa Nyandarua County na njokerie His Excellency Rigathi Gachagua ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ aratũheire wĩigĩrĩrĩki atĩ no tũthiĩ twĩke campaign atagũka atagũtũmana agetĩkia atĩ ithuĩ nĩtũkũmũrehera gĩtĩ kĩu. Ũcio nĩ ũhotani mũnene harĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ siasa-inĩ. Njoke njuge kũrĩ candidate ũcio ũngĩ wa mwena wa UDA ndĩmwĩre mũndũ gwĩtwo Mũcina wĩ mwana witũ wa Nyandarua na uma nĩ atĩ andũ a Nyandarua niĩ ndĩ ũmwe wao. Gũtirĩ mũndũ arĩ na thĩna personal na mũndũ gwĩtwo Samuel Mũcina, tũtirarĩ na thĩna tawe ta mwana witũ wa Nyandarua wĩ wa Kalou na thaa ici after siasa tondũ nĩ wacindwo ndũkamake. Kĩama nĩkĩo kĩrarĩ na thĩna, andũ marĩ na thĩna na president wanyu, marĩ na thĩna na regime ya Kenya Kwanza. So no nyende njire mĩena yerĩ, mwena witũ wa ũhotani na mwena ũcio wa UDA arĩa a Nyandarua tondũ ndĩreraga andũ a Nyandarua twarĩkia siasa cia Kalou tũgũtigwo ithuothe tũrĩ ciana cia Nyandarua. Ndĩmere no wega tũige thayũ na njĩre thirikari ya Kenya Kwanza mugambo ũcio wa andũ a Kalou mabatie mamenye nĩguo mugambo wa bũrũri wothe. Distance ĩrĩa tũramatigire nayo ya kura ngiri 30 nĩ gĩconoko kĩnene thutha wa andũ acio kũhũthĩra makĩria ma bilioni 1 marehete nginya tũtarũ, makarehe iratũ, makarehe mĩkondoro na makarehe ngasi na mbeca nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga mũikia wa kura wa Kenya nĩ ohĩgĩte na akamenya no arĩe mbeca ciaku no kura ya Kenya aramenya harĩa agaikĩria. Oho no wega njĩre aciari aitũ nĩ tũramũcokeria ngatho tondũ mwanake ũcio gwĩtwo Sami Ngotho rĩrĩa okire kũmuoya kura cia nominations ndarĩ na mbia, ndarĩ na mbeca, ndangĩahotire nginya kwĩĩkĩrĩra billboards. Koguo niĩ ndĩta mbeũ njĩthĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa women rep wa Nyandarua County, ũhotani wa Sami Ngotho kuma nominations nginya mũico nĩ ũraheire kanya ga kuona atĩ aikari a Nyandarua matirarora mbeca cia mũndũ, mararora meciria maku, makona wendi waku wa gũtungatĩra mũingĩ, makona kana no ũkinyanĩrie ikĩro cia gũthi kuma represent. Na ũndũ ũcio no nginya ithuĩ ta ikari a kĩrĩma na ikari a bũrũri ũyũ o handũ gĩkũyũ kĩarũma no wega tũthi na mbere na kũmenya ũtongoria no nginya wambe ũgathimagwo tũkamenyaga tũratwara ambunge, tũrongerera thirikari ĩrĩkũ ambunge tondũ ti kuga atĩ ũmũthĩ ũyũ twĩta kĩama kĩa DCP ũguo twacindana na Kalou na atĩ rĩu thaa ici nĩ tũkũrelax tũgũthi na mbere na gwĩka siasa, tũthi na mbere na kwĩra andũ moke kĩama-inĩ kĩa DCP kũrĩa tũramenya atĩ angĩkorwo nĩ gũgakorwo wĩ candidate wa kĩama kĩa DCP, chances are by you have already wa kickstart wĩna over 30% tondũ siasa-inĩ cia kĩrĩma-inĩ kĩama nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na njĩre aruna itũ Jubilee tondũ nĩ ndĩronire maranyitire kura 198 which data mũndũ wendete ũrũmwe wa ciama no wega ndĩkĩmere nĩ maratũhĩtĩirie tondũ nĩ maratũmire andũ marore kĩama kĩa Uhuru na njĩra ĩngĩ na rĩu thaa ici ndĩta mũtongoria no ndingĩconoka kuga atĩ kĩama kĩu nĩ kĩrabatie gũikara thĩ kĩetĩkĩre DCP nĩo maratongoragia maũndũ mamwe to nginya ũkinye handũ nĩgetha wĩtĩkie ati maũndũ nĩguo maikaire nĩ mangĩrathomire the science na support candidate witũ no tondũ matina mũsupport-rĩ nĩ gũkĩenda rĩu ndĩkĩmere nĩ makĩona kĩama gĩa kĩrĩma nĩ kĩama kĩa DCP na no ndĩmere oho o rĩngĩ andũ a kĩrĩma na mũno mũno makĩria andũ a Nyandarua kĩama kĩao nĩ kĩama kĩa DCP na atongoria arĩa othe
maingatire Rigathi wa Gachagua ngwiciria ona thaa ici kiroko ni ndona mbica kuria nenda-ini muthuri uria gwitwo mubunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri ndamuona agithi kuria Panari mukawa-ini haria Patirinda witu ari koguo ni kunani onao ni maramenya riu atiriri mwena uria muthako urorete ni wa DCP nyitira o hau ani amudiera tuthie kuria mwena wa Olkarau ni amu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na gikaro na andikia mohoro reke tuthikiririe maria marathie na mbere. Grueling by-election that was concluded last evening, giving us a new member of parliament for Kalou, the Honorable Sami Kamau Waweru. I'm a leader who listens to the ground. I listen to the people. From what I have heard, I would like to contextualize what happened in Kalou in the greater conversation of the Republic of Kenya. All over this country, people have told us they are done with William Ruto. It is finished. It is over, Mr. President. The people are resolute that they will not vote for this rogue administration again. But they have one fear. Their fear is not that he'll win. They know he can lose. Their fear is that when William Ruto loses, he will refuse to accept it and steal the election. He'll use stolen money he is accumulating and the capacity for violence he is building up to take the victory by force. As we went to this by-election, the people of Kalou were keenly aware that this was more than a member of parliament. It was a dress rehearsal for 2027. William Ruto was going to pilot his strategy to steer the general election. He wanted to test his capacity to steer the general election. It was hence incumbent upon us also to have a pilot on our strategy and capacity to counter his designs, which we now have established. Even if he changes a single dot, we have the web. The great people of Kalou have a national responsibility to create the template that all of Kenya will follow to defend their win. The results are in, and Kalou has delivered. William Ruto flooded Kalou constituency with obscene amounts of money. Kenya shillings 14 billion in projects over 3 months. 1.1 billion Kenya shillings directly in cash. He stripped mattresses from hospital wards to donate. He brought gas cylinders and even speedboats in dams where there is no fish or fingerlings. In full view of the country, William Ruto shamelessly tried to bribe the voters. The people stood their ground and said no. I now want to confirm to the people of Kenya, dirty money cannot alter the fate of William Ruto in 2027. William Ruto sent the entire state machinery to Kalou. Cabinet ministers, principal secretaries, the government officials were more than the voters. To campaign and camped in Kalou for 3 months, bribing people and promising projects. Members of parliament were all over Kalou with sacks of money. The IBC commissioners, the ones meant to guard our election, violated electoral laws with impunity. In full view of the country, William Ruto misused state resources to project power and manipulate the people of Kalou. The people stood their ground and refused to be deceived. The supposed deep state and system cannot alter the fate of William Ruto in 2027. William Ruto brought violence and intimidation. One constituency with 2
Na ucio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agithie na mbere na ukiariria ena giikaro na andiki a mohoro mwena wa Nyahururu akiaria maundu matiganite maria marakihanikire hindi ya campaign oro hamwe na githurano kinini kia mwena wa Olkarau no mitambo yamba guthuko hanini na wona yacokereria nituko tugithie ku na njira ya imwe kwa imwe nigetha ndwaikorwo gitigirirwo ni kaundu kariku kana kariku thaa ici ni yagira tucoke kuo tuthie na mbere na guthikiriria in hoods. I want to confirm to the people of Kenya that violence and intimidation cannot alter the fate of William Ruto in 2027. To the people who fear William Ruto's ruthless nature and what he is capable of, I ask them to be at ease. The great people of Olkalau have taken the frustrations of millions of Kenyans and given them a voice. As we stand here, just over a year to the general election, it is now clear beyond reasonable doubt that none of Ruto's dirty money, none of his capacity for violence can stand the test of a determined electorate. All power belongs to the people of Kenya, and their will reigns supreme. William Ruto, you have turned Kenya into heaven for wanton theft to raise funds to buy your re-election. You have turned our country into a playground for goons and death squads to intimidate Kenyans into compliance for your election. Through Olkalau, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Yesterday was a tipping point for this country. The residents of Olkalau came out in overwhelming numbers to make their voice heard. We owe them our deepest gratitude for their dedication, their commitment, and above all, their resilience. However, we cannot celebrate this outcome without fully addressing the circumstances under which the election took place. The impunity of the government must be named and it must be condemned. Violence was the order of the day. For avoidance of doubt, the violence was perpetrated entirely by the state. Photos and videos of masked armed men terrorizing voters are now in public record. This was Nairobi Sierra, the very death squad responsible for abductions of Gen Zs. The same squad that has been attacking churches across the country. Yesterday, this squad, together with goons and plainclothes police officers, stormed polling stations in a coordinated attempt to disrupt the counting. Amid the chaos of tear gas and gunfire, they intended to overturn the will of the people. The 2,000 police officers deployed under the pretense of keeping order and preventing violence stood idly by and did nothing to intervene. It was the ordinary people who stood strong. Unarmed and unprotected, they held the line against men with guns and defended their polling stations. We must commend the people of Olkalau. They refused to back down in the face of terrible and extreme violence. History will remember their courage. However, this courage came at a devastating cost. It is with profound sorrow that I must inform the people of Kenya that this violence claimed a life. James Muigai of Vehote Village, Kiabaga Ward, was shot and killed by the policemen sent by William Ruto. William Ruto managed to kill 20 people are in hospital with gunshot wounds and head injuries after being attacked with truncheons by the killer police squad sent by William Ruto. I must say that we are shocked that William Ruto sent policemen to kill people, to maim them. But he did the worst that cannot be forgiven by our people. These rogue policemen raped our women, elderly women, middle-aged women, and young girls. So far, 68 women have reported to us that they were raped by the hooded thugs sent by William Ruto. Yet they cannot report the attacks to the police because they were raped by the policemen. I want to say, William Ruto, you have crossed the red line.
raping our women is unforgivable. And you shall pay for it. Yes. You shall pay for it. Yes. And as they raped the women, they maimed them, telling them that they must know that William Ruto is the president of Kenya. And they can do whatever they want and nobody will take them anywhere. Given this tragedy, there must be accountability. It would be inexcusable not to call out the people responsible for this. It is important for the people of Kenya to know exactly who give these orders. The architects of this bloodshed should not be allowed to continue to hide in the shadows. The killer gangs were authorized by Kipchumba Murkomen, the Minister for Gunism and extrajudicial killing in Kenya. These police units operated in Olkalau yesterday. There were 3 groups. One was commanded by Madeira Member of Parliament Eric Wamumbi and his wife Betty Maina, the women rep for Murang'a. The second squad was commanded and taking orders from one Dennis Itubi. The third group was taking orders from Charles Karondo, the board chairman of the Communications Authority. The goons terrorizing the constituencies were coordinated by Nakuru Town East Member of Parliament David Gikaria, Kiambu County Women's Representative Anne Wamurada, the Nyandarua County Women Representative Faith Gitau, Kiambaa Member of Parliament John Kawanjiku, nominated MP Sabina Chege, Bahati Member of Parliament Irene Joki, and Bere North MP Mr. Wamudende. The financing of all the violence that took place in Olkalau was coordinated by Kimani Ichung'wa, who was collecting money from William Ruto and giving the money to the teams on the ground. All of it was done under the express authority of William Ruto, who was giving the money and who okayed the attacks on the population and the raping of women, and with the operational support of Kipchumba Murkomen. So when Murkomen promises an investigation into men wielding weapons that only the police has access to, you ask yourself, how stupid does he think Kenyans are? He wants us to believe automatic rifles paraded openly in a constituency packed with 2,000 police officers went unnoticed by security agencies for over 12 hours. It is insulting that he thinks anyone can believe that. If Murkomen has called for an investigation, he must call for an investigation into his own person because he is the one who authorized these attacks in Olkalau. As we speak, the DCI Olkalau arrested our young people, the Gen Zs, on trumped-up charges. Some have been taken to court, and others are reported missing. We want to call upon the immediate release of all young people arrested yesterday by the DCIO Olkalau. Those young people are innocent. They must be allowed to go home. It can also not be unnoticed that the IBC have yet to condemn the violence witnessed. Just as they were silent on the bribery and even making excuses for state throughout the electoral period, they have said nothing about the violent attacks on polling stations. While the returning officers, the presiding officers and the clerks did a commendable professional job, the commissioners have proven they cannot be trusted. They could not have been more blatant in showing they are entirely in the state's pocket. These things were plain for all to see, even as they pretended to be blind at it. In light of the open brutality witnessed yesterday and the complicity of IBC commissioners, we must confront the uncomfortable reality that 2027 will be a violent election and could give room to anarchy and civil unrest. Thankfully, the people of Olkalau have given the template for what must be done. When the people stand resolute, the state cannot change the result. Violence from police and goons cannot change the result. A compromised IBC cannot change the result. However far this administration is willing to go, however dark its schemes, Olkalau has proven one thing beyond doubt. They cannot overpower all of us, and they cannot overturn the will of the people. Now, we must now chart the way forward to the next election. I want to admit and acknowledge that I, Rigathi Gachagua, and the people of Mount Kenya are to a huge extent responsible for the mess we are in as a country.
we handed this administration nearly half the votes that brought it into power. Our fellow Kenyans, we are sorry. We are keenly aware that we made a fatal mistake and we are all living with its consequences. That being said, we are committed and working hard to correct that situation. William Ruto came to power with 7.1 million votes across the country. Mount Kenya is working hard to mobilize and deliver at least 7.1 million votes in 2027 on our own so that we can wash away the sin we imposed on the Republic in its entirety. We are calling to the rest of the country to join us and add to that number to ensure a victory so overwhelming and definitive that it will serve as a message to every future administration. A reminder that ultimately leaders serve at the will of the people of Kenya. As a party, DCP is gearing up for the days to come. History has shown us that Mount Kenya's political direction is determined in a by-election preceding the general election. TNA came into power in 2012 in the Kagema by-election. UDA became the party of choice in 2021 after by-elections in Rurii and Kiambaa by-election. DCP has now delivered its first-born member of parliament in Kalou, and DCP today is a party of choice in the mountain. DCP is 1 year old with one member of parliament of Kalou, one MCA in Narok Town Ward, Narok County, one MCA in Kisa East, Kakamega County, and Kariobangi Ward in Nairobi County. We are a national party and it is our intention to field candidates in all 47 counties for gubernatorial, senatorial, National Assembly and County Assembly seats. In accordance with our strategic plan, we have set up a necessary machinery and blueprints to secure a minimum of 20 governors, a minimum of 20 senators, a minimum of 145 members of the National Assembly, and a minimum of 720 members of the County Assembly across the country. To any aspirant considering DCP, come forward today. We give you our word that our nominations will be free, fair, and credible. Part of the popularity of Sammy Douglas Waweru Kamau as the DCP candidate was the credibility of the nominations DCP ran for the Kalou by-election. That standard is not a one-time event. It is our foundation and we will not lower it. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Muranga. We'll announce it and shout about it when it is done. We also know that he intends to introduce small presidential candidates in the mountain to divide the mountain vote. We shall call them out when he unleashes them. These are people who work with him at night and pretend to be against him during the day. As you have seen in Kalou, the people are nobody's fool. He cannot trick them again. William Ruto, you trick the people of the mountain with the Bible. Your time is up. Your strength was deception and conmanship. The people have known you. You have now changed tactic from deceiving people with the Bible, with the projects and money. The people know you. You cannot cheat people the second time. Once beaten, twice shy. Finally, I want to give thanks. First, I want to thank Almighty God. Against overwhelming odds, against billions in bribes, against a squad of killers, against the full weight of a compromised IBC, God came through for us. This victory do not belong to us. We give glory to God. Amen. As is written in 1 Samuel, chapter 17, verse 45 to 47, and I read in quote, David said to the Philistine, you come against me with sword and spear and javelin, but I come against you with the name of the Lord Almighty, Amen. The God of the armies of Israel,
whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you down and cut off your hand. This very day, I'll give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel. All those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he'll give all of you into our hands. Close quote. The sword, the spear, and the javelin of William Ruto could not stand against those who came in the name of the Lord Almighty. I give thanks to our candidate Samuel Douglas Waweru Kamau. He ran a commendable campaign that this country will remember for a long time. We are proud of what he has accomplished here, not just for Kalau, but for the people of Kenya. Now that the real work begins, serve this constituency with everything you have. Honor the trust the people have placed in you. I must say that history is very kind to this young man. This young man ran in 2022 and became a credible second. William Ruto took him in circles and promised him a job for 1 year. When I realized William Ruto was calling him, I gave him a job at the office of the Deputy President to come and help me serve the people of Kenya, and he served with me for 8 months. When William Ruto hounded me out of office and the fake Deputy President took over, he sacked this young man and sent him home jobless. Today, God and the people of Kalau have given him a job. So, Bwana fake Deputy President, this young man you sent back to the village has been sent back to the capital city by the people of Kalau. And the beauty of it, he'll be in parliament a few meters from where you sit. You must be very embarrassed. I saw you trying to congratulate him. That is fake. You sacked this man. You made him jobless and sent him back home. Why are you pretending to congratulate him? Your congratulation is as fake as your fakeness as a deputy president. Yeah. To Samuel Muchina, you considered with grace, and we appreciate it. We want to assure you, Muchina, you are our son. The 5,000 votes you received were yours, not Ruto's or for UDA. Yes. Indeed, I must say, Muchina was not rejected because he's a bad leader. It was associated with William Ruto. That is why in his polling station, he could only get 44 votes. People who know him, people who love him, people who would have wanted to vote for him, but by associating with William Ruto, he could only get 44 votes. He could not even put the image of William Ruto on his poster. All the people who are campaigning for Muchina, nobody could mention William Ruto. So, Muchina, please listen to the people. Come back home where you belong. Come back to your people. You are our son. We still love you. The people of Kalau did not reject you because you are bad or you are incapable. They rejected you because of your association. Correct. To John Medho and Wanjiku Muhea, the gallant soldiers of our community, thank you for great leadership and extraordinary work. 2 years ago, I committed publicly to mentoring the next generation of leadership. I deliberately kept of this campaign to see whether my mentees have come of age. Yes. And I did ask Senator John Medho and Wanjiku Muhea to lead the campaign. Many times they called me to come and join the campaign. But I wanted to give them the real tests of leadership. Amen. I wanted to see whether they have the mettle, whether they have what it takes to provide leadership. I want to confirm today that John Medho has come of age. Amen. And he can be trusted, not just to lead this community of mine, but Kenya as well. I want to confirm that Wanjiku Muhea is now a coveted daughter of the mountain. Oh, yeah. She is a gracious daughter and we'll take care of her. Yeah. She gave motherly guidance to the campaign. Amen. She was harassed by police. She was harassed by DCI.
She was harassed by IBC, but she stood strong. Honorable Wajiko Muhia, our daughter of the mountain, we are very happy with you. I want to say, finally, that there is no leadership vacuum in this region, and there will never be. I am very deliberate. I have a team of young leaders in every county, our 11 counties, that are mentoring. The 2 in this county have delivered. The others will deliver. I want our people to know that I'm one leader who must mentor young leaders and have a succession plan for our community. Never again shall this community find itself in the awkward position we found ourselves in 2022 with no leader who has been mentored. I'm going to mentor many great leaders, prepare them for leadership so that at any one time the community is aware on the succession matrix in our leadership structure. To every leader, our senators, our members of parliament, I have no words to say thank you. You took your time and your money to come here and campaign for our candidate. I want to say thank you. For the DCP aspirants who became adopters of our polling stations, you camped here for 3 weeks. You withstood bullets and tear gas, and you stood with our party. I want to say thank you. I want to say thank you. To our chairperson of the eminent persons, the Honorable Minor Commander, thank you, Mzee, for your guidance. Many a time when these young leaders were developing cold feet, you encouraged them. Many times they were losing their temper, you calmed them. And you guided them that when you are winning, you don't respond to provocation. To our MCAs, thank you. You are a great team. To the people of Kalou, you have made this country proud. You came out in overwhelming numbers despite the chaos. In fact, there was 57% voter turnout. Had William Ruto not brought violence, the voter turnout would have been 75%. The people of Kalou wanted to come out and vote. I want to say thank you that despite the chaos, despite the bullets, despite men in masks trying to take your votes by force, our young men shielded polling stations at gunpoint. Women stood eye to eye with goons and police and did not blink. I want to commend our young people for the role you played yesterday to take care of your parents and the age mates of your parents, to protect your mothers, to protect the old. That is your role in our society. I am very proud of you. Your resolve was so absolute that armed police officers were made to submit to searches. They had no choice but to comply. You stopped police vehicles and searched them. At one police station, you disarmed a police officer and only gave back his gun after he identified himself. That is the spirit. The people of Kalou, I must say, are the true remnants and the descendants of the Mau Mau. And I want to say, after what happened yesterday, Nyandarua County, the land of the late J.M. Karaoke, the county that hosts Aberdare Forest, where Field Marshal Dedan Kimathi led the freedom fighters to chase away the British. The true descendants are here. And I have discussed with the elders, and we have come to the conclusion that today, on behalf of the community, I declare Nyandarua County the headquarters of the Itugati movement. Well done, the people of Nyandarua. Well done. Well done, the people of Nyandarua. You have restored the dignity of our people. Our community was worried. People are calling me from Peketoni, from Loitoktok, from Lodiani, from Band Forest, from Kitale, from Kiambu, from Muranga,
from Kirinyaga, from Nyeri, from Nairobi, from Laikipia, from Nakuru, from Embu, from Tharaka Nithi, from Meru, from Narok, urging me to plead with the people of Olkalau to use the opportunity given by God to restore the dignity and the pride of our community. Amen. William Ruto has persecuted our community. He has called us names. He has called us tribal, despite having elected him. He has sent us beans and rice to shame our people. He has sent mattresses. He has sent all manner of things just to shame our people. He has called us names. But the people of Olkalau have dignified our community. I want to say thank you to the people of Olkalau. What you have done when the history of our community is written and how its dignity was restored after an assault by William Ruto, the people of Olkalau will have a very big chapter in that history. Amen. To Kenyans everywhere, I thank you. From every corner of this country, you reached out. You encouraged us. You reminded us of what is at stake and stood with us through. Over 100,000 of you stayed glued to our resort stream until the final vote was concluded. This victory is not mine. It is not for the people of Olkalau. It belongs to the people of Kenya. Let me thank our Deputy Party Leader, Cleophas Malala, who kept Kenyans informed on what is going on through press conferences yesterday. I want to say thank you, Cleo. You are a wonderful deputy, and you stood in for me when I was monitoring what is happening in Wamunyoro. Let me finally say that, of course it's important that I say, William Ruto has persecuted our community. He has abused us. He has sacked our sons in the police force and our daughters. He has sacked our sons and daughters in the armed forces. He has sacked our sons and daughters in KRA. He has sent KRA to impoverish our people. He has refused to pay our pending bills. He has demolished our houses in Nairobi. He has declared economic war against the mountain. He has sent Moses Kuria to unleash goons on the people of the mountain. He has declared war on the community. But yesterday he crossed the red line. He crossed the red line. He sent armed policemen to kill our people, killed 1 and injured 20. He sent armed people to rape our women. He sent armed people to humiliate our people. I want to tell William Ruto, these same people were given the same treatment by the British colonialists. They fought the white colonialists until he left Kenya. These same people you are harassing and intimidating were harassed and persecuted by Daniel Arap Moi for 24 years. And they fought back. I want to promise you, after what you did yesterday, declaring total war on this community, using police and goons, this community will fight you back. And it's a war you cannot win. Nobody has ever won a war against this community. I dare you to try. Finally, I have consulted with elders last night, and we have agreed that we have been very tolerant and submissive. Goons have been unleashed against us, and we have kept quiet. That will not happen again. We are going to mobilize our young people to protect the community from goons and police. Yes. We mobilize our young people to protect our churches, to protect our leaders, to protect our businesses, to protect our meetings. Goonism will not be allowed again in the mountain. Amen. The right to self-defense is provided in our constitution. And since the state has decided to fight the community using goons, the community will avail its capacity to defend itself. And what happened yesterday is a template.
that nobody will intimidate this community again. Whether police are having guns, they will be resisted. Goons sent from outside this region will be dealt with. Goons from within will be dealt with. And that has been agreed on. As we deal with William Ruto, the fate of William Ruto is the same fate that will befall the traitors of the community. Today, I want to announce that all the people who are here to cause violence will be voted out in the next general election. Yes. I'm giving guidance to the people of Kikuyu constituency to wake up early next year to send Kimani Ichung'wa home. I'm giving guidance to the people of Kiambu to wake up early to send Anwar Muratha home. I am giving guidance to the people of Muranga that Betty Minor should not attain 500 votes in the next year general election. I'm giving guidance to the people of Madeira, where I come from, and I'm a voter. Eric Wamumbi should not get 100 votes. I'm giving guidance to the people of Bahati that Irene Joki must be sent home. I am giving guidance to the people of Kiamba, that little young boy that I assisted to become a member of parliament, who have become a disgrace to the people of Kiamba and the people of Kiambu. John Kawanjiku must be sent home. I am saying that Sabina Chege should never get any elected position within a mountain. I am giving guidance that all these people from Nyandarua who abandoned their constituents and were here bribing people, the MP for Jororok Muchira, the MP for Kinagop Kwenya, the MP for Daragwa Gachagua, the women rep Faith Getau must be sent home. Yes. I am asking the community to view Moses Kuria as an outcast in the community. He has caused pain and suffering to the community. He is President William Ruto's advisor on how to persecute the mountain. He has organized goons to destroy businesses belonging to the mountain people. He has made goonism a culture in the mountain. The people of this mountain will never forgive Moses Kuria. Mwangi Kijori is the chief strategist advising William Ruto on how to persecute the mountain. The people of Laikipia must reject him in total. Amen. I want to say, not just those I have mentioned, those are the ones who are actively involved in this violence. The one who oversaw the raping of our women, one of the most painful things in our community. Yes. When you rape our women, you touch our own nerve, yes, and we can never forgive. Those people will be dealt with. Therefore, mimi nataka nishukuru sana. Mheshimiwa, nataka nikupongeze. Asante sana. You fought a hard fight, yes, against a president, a deputy president, 7 cabinet ministers, 16 principal secretaries, 91 members of parliament, a train, 2 boats, 2,000 police officers, mattresses, shoes, goons, 14 billion worth of projects, 1.1 billion in cash, and you became victorious. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. And I want now to officially welcome you to the Itungati movement. Before your election yesterday, we were 18. Yes. Now we are 19. And we are very happy because our team is getting bigger. Please come and join our team. I have no doubt you will never betray our people. I am sure even if William Ruto offered you 100 million, you will not take. I am sure that they elected the best. And you can never betray the people of Kalou. You can never betray our community, and you can never betray the people of Kenya. Nataka nikupongeze kwa ushindi. Nataka nikuhimize uanze kufanyia wananchi kazi, uwapende na uwasikize na uwatembelee.
Mimi nataka kuuliza wananchi wa Kalou wasisukume hii kijana sana. I know their expectations are very high. This young man will serve for a year or so. He has just come. He didn't have a job. He needs to settle down. Mvumilie kidogo apate nafasi. Hata kwanza anunue suit, aliitwa chokora. They abuse this young man. They called him chokora. The people of Kalou wakasema tunapenda chokora wetu. Wampatie nafasi ya settle down ndio wafanyie kazi. Kwa hivyo nataka niulize kwa heshima, ukuje useme jambo, useme shukrani kwa watu ya Kalou na kwa Wakenya. And I want to thank all those people who gave their financial contributions. Kamau's campaign was funded by well-wishers. As we have no access to public funds, even if we had access to public funds, we are not thieves. We will never steal public funds to invest in an election. All those who contributed money and equipment and T-shirts and caps, those who contributed vehicles for the campaign ya Mheshimiwa Kamau, nataka niseme asante. Hata wale mlipeana pesa kwa hii campaign, mnajua kabisa hii pesa ilitumika vizuri. Not even a cent was diverted. Because fighting 1.1 billion is not a joke. Fighting 14 billion is not a joke. Fighting goons is not a joke. Na wale vijana wetu jana, vijana 10,000 ambayo walilida hii kura na polling station. Hao vijana ninawapenda sana. Hata nitawalika wa Munyoro wakuje niwachinjie. Hao vijana ni mashujaa wetu. Those are our heroes and we are very proud of them. Na tunashukuru sana. Wacha tumkaribishe mheshimiwa aseme kitu kidogo. Thank you, ladies and gentlemen. First of all is to thank God for this momentous occasion. We prayed to God from the beginning. To those who followed my campaign trail, I said that I fasted and prayed and I begged God for a job. And I told him if I get a job to serve the people of Kalou, that I'll do so diligently and to the best of my ability. So this win or this glory all goes back to God. Secondly, I want to thank the people of Kalou. You've shown what you've been told by His Excellency. You withstood all those forms of bribery from government. From morning, you'd wake up to be ferried by vehicles, given rice, given beans, given cooking oil, given handouts going to thousands of money per person. People had even abandoned their farms because there was money flowing in our constituency. You withstood all that. And what I'm even more proud of is that yesterday you even withstood tear gas, gunshot bullets, and you protected all those polling stations. The people of Kalou, I owe my presence here to you. You lifted me from dust. Against all odds, I have become the Member of Parliament of Kalou. Yes. Mbarikiwe sana na nitawafanyia kazi kwa roho yangu yote. I promised you that I may not deliver much, but I promised you that I'll be there when you need me. Amen. I will defend the community and my people with my blood and my soul. To His Excellency, the People's Deputy President. Yesterday I said when accepting that you are the stone that the builder rejected, and now it has become the cornerstone. Those advisors from the mountain told the president that you'll be forgotten within 2 weeks. Months came, years came. Now we are here. If you want anything to do with the mountain, the only person you can consult is His Excellency Rigathi Gachagua. Yes. The people of the mountain can only listen to His Excellency Rigathi Gachagua because he is a person who is charged by the mountain to lead the people. We want to give you courage. Unite all of us. Don't leave any one of us behind.
apart from the few crooks that have decided to work with those who want to kill us, those who are raping our children and our wives and our mothers. But for the rest of the community, we want to urge you on. May God protect you, because we have heard of attempts by this government wanting to take your life away. But our resolve as the people is to protect you. The way the people of Olkalau protected the votes yesterday, will protect our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. Yes. Another voice that has come from Olkalau: if you are in the mountain and you want to become a member of parliament, a member of county assembly, even a chairman of the cattle dip, you want to be the governor, you want to be a senator, you must be a member of DCP. There is no shortcut to it. United we shall stand, because we have seen what happened in 2022. And we have declared with all our iota that DCP shall live beyond us. It is not a one-term party. It shall go beyond 2027, 2032, and in the future. This is the party for the mountain, and by extension, all Kenyans will join this party because it has ideals. To all those wishing to vie, I want to have a word with you. One, if you check the nominations of all Kalau, if it was all about money, I would not be here. The credibility of the nominations were beyond reproach. Join DCP without fear. Bring on board what you have. Yesterday I was speaking to some of the aspirants, and I told them, if it's finances, use them well. If it is your power to plan, plan efficiently and effectively. If it is the power of the mouth, if you can talk well, talk well. Go to the people, because the people shall decide. Yes. There is no one who will be helped by the party. You go to the people vote, and the best candidate is awarded the certificate. So I wish you all those that joined and helped us during this campaign, we want to thank you. Our numbers is what won us the victory. We were so many on the ground, and that's why we had this win. I want to encourage every one of us. Let us visit these constituencies, join hands with the rest of our people, encourage each other, because this struggle, I would not have done it with the senator and Wanjiku Wamuhe. And that brave young man called Senator Medho, the future of Nyandarua. And today I want to, on his behalf and the people of Nyandarua, receive that honor that you have been given by His Excellency, that we are the headquarters of Itugati. Hep hep, hep hep, hep hep, hep hep. Thank you. As I finish, His Excellency, the young man that has been said here, James is a man that I've known from childhood. He hails from Mombi area. Most of the time you'll find him in Captain. 10 or 15 minutes before, we had chased those wounded thugs, and we left the police station and went to another area. He told me with his own words, little did I know that it would come to pass. He said that he will safeguard all the votes, even if it means his life. A few moments later, I was called by the person in charge we had placed in charge of the police station. And he told us that one of the guy had been wounded, just to confirm it is him. Few hours later, we confirmed that his life had gone. Rest in peace, comrade. You put in a brave fight. You are there to protect the community and the votes of your people. Your bravery will never be forgotten. As we lay you to rest, probably next week, we want to put a very strong voice to this government. The uniformed policemen performed very well. But what was worrying is that they had orders from other quarters. Because whenever those wounded thugs would approach, they never acted. They would even have access to polling stations. At St. Joseph, it took brave young men and women
to pull them out. They were even firing at close range, at AC, at Mumbi, at Simba. In Nyandundo, it is women who disarmed one of the thugs. We want to tell this government, we are not going the Haiti way. We love this country very much. But if that's what you want, we will take you and deport you to Haiti and leave Kenya for us. Thank you. Kenya is a peaceful nation. We want it to remain as such. So I want to kindly request, with the permission of His Excellency, we honor that young man that died by giving him a minute of silence. Thank you and God bless you all. Hii kijana ameanza kazi. I am very encouraged. Anasema hii akina Kasongo akina Mungumen waende Haiti. Wawache sisi hapa. Let me also take this opportunity to thank the media for the great role you have played in highlighting the excesses in Kalou, in matters bribery, in matters violence. I am sorry the Nation Group was attacked yesterday in Kalou. Journalists were beaten, their communication equipment was confiscated. We want to say, Pole, I have read the newspapers today. You have captured accurately what happened. But the IBC is saying the election was okay, there were no incidents. So please, for the state, this country depends on you. We are in difficult times as we prepare for 2027 with the president and CS for Gunism, who are intended to get back to power through violence. You have a duty to this country to keep on exposing and highlighting the excesses of this administration. Kwa niaba ya timu yetu yote, nataka niseme asante kwa wanahabari. And some of you were attacked, others were hurt with us. So continue doing the good job you are doing, continue calling out this administration, continue informing the people of Kenya what is going on. Hivyo tunaalika nyinyi, sisi naenda msafara kuambia wananchi asante, mkipata nafasi tukuje mtembee na sisi. Leo hakuna guns, wamerudi Nairobi. Here ya Nakuru, some of them. Na hoteli ilikuwa natumika kupanga hii kazi yote ni ya Susan Keheka. Ya shamba ambaye they grabbed hapo karibu na State House. They grabbed land there that was meant for the hospital. Bwana ya Keheka akajenga hoteli hapo. Hapo ndio hii wakora yote ya Kasongo walikuwa napangia ukora ya kuumiza watu wetu. Kwa hivyo watu ya Nakuru, huyu Susan Keheka pia lazima kuwe one time. Kwa sababu ametusumbua. Wameiba mali yote ya Nakuru County. On top of that, wanapeana hoteli ya kupanga wahuni ya kuja kuumiza watu ya jamii. So tunataka pia hao washughulikiwe. Asanteni sana. Na ucio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ari mwena wa Nyahururu akiariria maundu maria marakihanikire mwena wa Kalou muthi wa ira makiria horo wigi maumirira ni akorwa agitugiria aikari a Kalou na macokeria ngatho na njira nene muno makiria ni undu wa gukirugama na Kamau wa kiama kia DCP makiria ma mothe akorwo akierekeria migwi miruru kuri mutongoria wa bururi President William Ruto na atongoria ngeri akorwo akigweta aria kuringana na Gachagua arauga nio marabangire atharikira na gukiagagia andu mwena wa Kalou. Tukwamba guikirio hanini wathie kura nduracokereria na ndereti. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndingetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999.
Kwegera reude wa Jesu tarogambirwa thimo yaku hihinya *811 *271#. Ungenda gukenia muiritu wagirirwo ni gutigirira ati ni wahingura ngoro yaku na ni wetikira kumwira wangu hegitio gitio mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Hihi ni uwi thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro? Ni ndiuwi ona ndiri ndaigua. Na hihi ni uwi o wakoma utuku mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini? I don't know that. O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria ni gikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere nyitanagira na nie Wini Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi. Acokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera tuguthio na mbere na ndereti ni amu munini wa uria wari munini wa president na mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni ekorwa kirikia ndumiriri yake na ngiuka hariwe Brian no taka kugeithanitie maundu no ni maingihire na tondu mothe ni maitu tuguthie na maundu o uria maragithie na mbere na ukihanika kiuria kiria tukwanjetie nakio ni uhoro wigi all karau ni ndumiriri iriku githurano kiu kiratumira muingi. Ni wega muno itonga wa Bui o toguo uga marĩtwa njĩtagwo Brian Gathondu kuma Nyĩrĩ ndĩ mũtongoria wa yuthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira na gacokia kanya gaka ngatho nĩ ũndũ wa Inoro FM na Royal Media Services gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo tũkiuga na tũgĩthathaũra ũhoro wa Ol Karau. Nyambe ngeithia andũ aitũ marĩa me kũrĩa Mathira na arĩa me kũrĩa Mũkũrũ-inĩ nĩ wega nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera. Ũguo ũrĩ kĩũria ni atia uhoro wa Ol Karau urokire kwaria ni tũithuothe na uria thirikari maundu marĩa arehire kuma tũtarũ ũkaikenge cia thitima ũkawaru mucere atumia marekĩragwo iratũ tukona nginya mũgithi wa ikũmbĩ rĩmwe maraugaga nĩ gũcina mũcaina no reke tugacokeria Ngai ngatho mũno na andũ a Ol Karau nĩ ma speakira in volumes atĩ rĩu kuma thaa ici gũthi na mbere kwĩna kĩrĩa tũrĩroraga rĩu tũtirora mũtongoria nĩ ũndũ wa mbeca kana nĩ hinya kana nĩ ũrĩa ũngĩrumana kana nĩ ũrĩa na andũ arĩa naguo thaa ici tũrarora character humility mũndũ ũrĩa ũkwenda ũgũthiĩ kũ represent the people. Nyambe ndirikania mbunge aitũ a Kĩrĩma kana mbunge ya Kenya nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao. You know ũthuragwo nĩgetha ũthiĩ ũka represent andũ aku mbunge-inĩ. You are the voice of your people. Ndũrathiĩ kũ represent mũtumia waku kana ciana ciaku kana ndũrathiĩ kũ represent ũguo igua kana ũguo ũrenda kuga ũratwagũthunde nĩgetha ũthiĩ ũtware mateta maitũ ũrĩa ithuĩ tũrauga no nĩ mũkinyĩte handũ mũkariganĩrwo nĩ your role. You are not now serving the people. Mũtiratũ serve ithuĩ mũra serve the president. Na rĩu kahinda nĩ karoka na gũgĩtungati kĩauga Gachagua ihinda nĩ rĩũkĩte na andũ nĩ mohĩgĩte nĩ tũgathurana tũmweherie na tũrangĩre kura citũ nginya ndagĩka ya mũico. If it will cost us blood then let it be. Na nĩguo andũ a Karau maraugire thaa ici matikwenda mbeca atumia maugire tũtikũrora iratũ tũtikũrora mũrata tũtikũrora nginya tũtarũ turarora mũtongoria na ũguo nĩguo turarora and the message is home. Ũguo nĩguo tũkũrora kuma rĩu gũthiĩ na mbere and thank you so much andũ a Karau nĩ gũ set the pace hau nĩho tũrĩ na hau nĩho tũrũgamire. Thank you so much. Gĩũka harĩ we Njeri harĩ kaũndũ ona kario nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akiuga maumĩrĩra ma Karau nĩ maronanirie atĩ DCP ĩna mĩri na icoka cia gũtĩka thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. No mũndũ nĩ akwĩyũria hihi Kamau arathurirwo nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa kũruta wĩra arathurirwo tondũ nĩ akinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria kana arathurirwo nĩ ũndũ wa kĩama? Wa mbere nyambe njuge ati
siasa cia bururi uyu ni siasa cia ciama na ni twaruireire muno multipartyism no wega ithuĩ ta andũ a kĩrĩma twĩtĩkĩre atĩ o hĩndĩ ya gĩthurano tukorwo kiama kĩrĩa twenda gũtwara bunge tondũ unene wa kiama thĩinĩ wa bunge ni ũteithagia rĩrĩa mwenda gũthondeka mawatho rĩrĩa mũrenda gwĩka lobbying rĩrĩa mũrenda kũrũgama na mũrũgamo wanyu ta kĩrĩma korwo hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na impeachment ya Rigathi wa Gachagua kiama kĩa UDA kĩarĩ kiama gĩa kĩrĩma kwaya gũkorwo andũ acio nĩ mangĩathikĩrĩirie no kiama kĩu kĩarĩ kiama kĩa rũgũrũ wa kerĩ korwo rĩrĩa tũkoragwo na finance bill rĩu rĩrĩa ĩrarĩ ho last month gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire finance bill ĩyo ĩhetũke tondũ wa numbers cia broad based government na broad based nĩ kiama kĩa UDA kiama kĩa ODM na ciama iria ingĩ koguo tũkiuga turacagũra mũndũ na mũndũ ũcio qualities ciake ambe akinyanĩrie ikĩro mũndũ kĩũmbe nĩ ũrambire gũkinyanĩria ikĩro atĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngotho nĩ atwarirwo nominations cia DCP andũ marora Kamau na arĩa angĩ macindanaga nao makiona Kamau nĩ gũkinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria na nĩwe afuatie kũrirũkia bendera ya kiama kĩao kĩa DCP koguo maũndũ ma ũtongoria wake haha agĩũka thĩinĩ ira maũndũ utongoria wake wa ulikuwa umeangaliwa hĩndĩ ya nominations so right now tugĩũka nĩ wĩka elections the main it was purely andũ a rũrĩrĩ versus Kasongo tondũ andũ a rũrĩrĩ fiu harĩa hothe maruma nĩ mararĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ mũndũ ũyũ nĩ atũragĩire ciana mũndũ ũyũ nĩ atuire arĩ hũthagĩra bara na ikundi cianake hĩndĩ ĩrĩa rĩothe andũ maumĩra barabara kũmwĩra magoti nĩ magĩire goro na ngwĩre gĩtonga tondũ niĩ ndĩrarĩ macinani mĩeri ĩyo ĩrĩ tũrekire siasa niĩ ũndũ itarĩ ndona na no nyende andũ a kĩrĩma matũre maririkanaga nĩ atĩ for the longest time andũ maugaga mbeca nĩcio cicagũraga mũndũ campaign icio cirabandagwo nĩ andũ a Kalou makaheo mbia kwa thirikari magatũrehera andũ a wendi mwega kuma kũndũ na kũndũ magatũma mbeca na ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta mũndũ gũthikĩrĩria wĩta mũtongoria tondũ ta rĩu haha tũrĩ anake aya na niĩ tũrĩ andũ anini tũtikinyĩtie mĩaka 35 niĩ ndĩ Gen Z ndĩ na mĩaka 25 no he kauge ingiuga ucemanie na mũndũ ũngĩtaka Wanjikũ kana Kĩmani wa Icũng'wa wathikĩrĩria uge wake na uge wa Njeri rĩ ũkĩigue hena ũtongoria thĩinĩ wa Njeri Kahiga na nĩkĩo ndĩrenda kũria aciari aitũ harĩa macinani nĩ muona ũrĩa Nyandarũa gwaikara no wega mwaka ũkĩte tũgĩthi nominations cia kiama kĩrĩa kĩretĩkĩrĩkire thĩinĩ wa kĩrĩma kiama kĩa DCP mũcagũre mũtongoria tondũ nominations nĩ handũ mabatie gũthi macagũre mũtongoria mwacagũra rĩu mũtongoria rĩu muge atongoria aya twahe tigiti wa nominations gĩtĩ kĩa women rep kĩa governor kĩa MCA kĩa mũmbunge kiama gĩkĩ rĩu gitũ nĩkĩo rĩu tũrenda gũtindĩka gĩthiĩ bunge nigetha kĩ numbers ciao thĩinĩ wa bunge magakoragwo na uge mũiganu atĩ no meke maũgarũrũku no mathondeke harĩa hathũkĩte na kũngĩũka ũgwati andũ acio no marũgame na rũrĩrĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe ndĩrenda gũcokeria ngatho mũno andũ a Kalou nĩ mũratwĩkire gĩtĩo kĩnene mũno niĩ ndĩta mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ ũyũ no njĩre andũ atĩ ndĩna ũma ndĩna mbia na itarĩ andũ a Kalou andũ a kĩrĩma andũ a Kenya yothe handũ mũgĩkũyũ aruma tondũ andũ acio a thirikari nĩ maratũnyararithĩtie mũno matwĩtage ciugo nditũ makiugaga mũgĩkũyũ bata nĩ ũmũnengere mbeca makiugaga mwanake ũcio nĩ cokora nĩ maratũnyararithirie mũno na reke njĩre thirikari ya Kenya kwanza niĩ ndĩta Njeri wa Kahiga na waigua ũrĩa ngugĩte ngĩambĩrĩria kĩbindi nĩ ngugĩte ũtirĩ na thĩna na mwanake ũgwĩtwo Mũcina nĩ kĩama kĩrĩa ararĩ kĩũru no njĩre ayuthi na atongoria arĩa angĩ othe ega no bata mũkorwo kĩama-inĩ kĩega tũthondeke ciama cia ũteti ciama cigũkorwo cina uge thĩinĩ wa bunge twĩta kĩrĩma tondũ maũndũ maya makinya rĩ nĩ kĩrĩma thaa ici Nairobi warora andũ marahinga biacara o mũthenya waingĩra moru-inĩ ciĩ vacant kũndũ kũrarĩhagio goodwill ya mirioni 2 thaa ici ũrerwo ũka bata wĩna rent nĩ marakuoya no wega mũgĩkũyũ harĩa arũgama amenye 2027 mũgĩkũyũ agwĩbanga mũgĩkũyũ agwĩtĩkĩra nĩ ihinda rĩake egite nĩ akarĩra na atũrĩrie tondũ no nginya tũthondeke mawatho ma gũtũma biacara ya mũgĩkũyũ ũikari wake ũgitĩri wake ũthi na mbere na kũgacĩra na oho no wega njokerie media ngatho na njĩre media citũ nĩ mũratwĩkire wega tondũ mũrarũgamire na kĩhoto
riria kurarũagwo ni muramemerekagia riria kwina thayo ni muramemerekagia na njere thirikari ya Kenya Kwanza maundu maya magukiraga ukahura andu a mohoro ugetaga media imwe maritwa no wega umenye andu aya he gatiba iramagitira na ni uru muno ugitumaga mikora yaku kuhuraga andu mashinani na makihuraga andu marahura nginya memerekia no wega to uphold gatiba thirikari ya Kenya Kwanza nitige guthoma katiba ta ngatheti ati menda guthoma haria mahetwo powers and privileges of a president nitiketio guthi na ndege hau ni marenda guthoma no makinyirira ni ha muikia wa kura powers and privileges of a voter ndarenda guthoma handu hau na no wega IEBC itwikire uthuthuria iturehere into accountability mundu wothe urahuthikire ira go cause violence na no wega njira ikia kura hindi ingi na hindi ingi kumira maundu ta macio turonire thini wa Olkalau no wega we urahurwo na we wahurana no wega mumenyage bururi uyu ni witu na kirima giki gutire handu kirathama tugutigwo na kirima gitu na after 2027 tariu bica icio wona hau cia Mwangi Kĩũnjũrĩ akigithania na andu a DCP uguo niguo ateti maikaranagia behind the scenes macemania mikawa-ini ni makwari ona thaici wakora mundu wa supportaga UDA thini wa Kalou okoro hau na nie mwendia wa matunda mugurire tondu ucio democracy ni kuga uhe gitio opinion yake ya gisiasa na mundu ucio ri araikagiria mucina kura mucina himself ndaikagiria Kasongo Nyandarua muthi ko ni gia Kasongo na kura 10 ndangiakinyia tondu andu a Nyandarua ni mafatie kumenya twarikia siasa ici ciothe county twatigwo nayo itu na no wega aria ndaigwa Sami MP witu neuga ni ara welcome acio marari nao ni arathikiririe mawoni mao na no wende mangiuka on board which is a very good thing ni tufatie gwikaga siasa ciina ugima siasa ciina intellectual na political tolerance nigetha bururi uyu witu wikare uria gufatie. Right. Yeah. Ngiuka hari wethu kuratwika raini nyingi kuria mwena wa Olkalau irakoragwo cihoire atimia na athuri ayuthi marari no kunderu hi niki kiratumire ayuthi matikeyumirie na njira nene ona gutwika ikurakirwo register ya gukihuthika ni iria ya mbere ona gutwika onayo ina ayuthi marari ku. Thank you muno Gitonga ngwenda kwamba kuoya mwaro haria njeri atigira itanoka hau ohoro-ini wigie kiama tondu siasa cia bururi na especially cia Mount Kenya kiama ni kiri bata muno kuria ni turonire kuria Kalou ni turonire kurari na kiama kia Jubilee kurari na kiama kia DCP kurari na PLP na ciama ingi nyingi no kura iria marakinyirie stinakinyia 0.5% ya kiama kiria DCP irari nakio wa mbere no nyende kwira andu aitu na ayuthi acio wanjuri ohoro wao ati gĩthurano kĩambagĩrĩria nomination especially nomination cia kiama hau niho gĩthurano kĩambagĩrĩria andu a Olkalau matangiathurire ngotho na uguo ni wathikĩrĩria Sami Kamau Douglas ni wathikĩrĩria mwanake ũcio akĩaria ni mutongoria ni arahota guthutukania ciugo ni arahota guthurania ciugo cia mutongoria uguo ni gukwira ati andu acio magithurana haria Olkalau nomination cia DCP iria ciari na waragania munene andu acio ni mathurire mwanake wari wa bata muno uguo ona tariu Gitonga no ngwire kuria girigiri gwitu hau niho githurano kĩambagĩrĩria tariu ni kuri na komerera uguo mundu ndaugaga na ndaugaga caikaraga hau akomereire etereire riu hindi ya muico nigetha ingire kiama no ni wega muno gũthũrima uguo njeri auga ati ti mbeca no ni mutongoria mutugo wake mwariria wake mwikire wa mahundu na kioneki kiria enakio kiige itura riu ngotho ndarari na mbia no ni waigua kioneki kiria kina mwanake ucio ni gikuruta Olkalau haria kiarahwara mitigire na ringi amitware haraya gukira hau ngiuka hariwe hau auga uhoro wigie vijana ri ni njugaga kainge muno ndiendaga kuhurwo etanauma irima oanake acio ri register irahuthikire ri ni ya 2022 na namba nene uigwa njeri akiuga Gen Z namba nene aria maroete kura ri obvious matire list inio na rika riria oronire rikigitira kura iyo rika iyo inene ni Gen Z uguo namba yao nene ndinaikia kura no I can guarantee you to ndirari observer ni ndirathire makiria ma ituo 30 cia guikiria kura
nĩ ndĩrakoraga andũ Gen Z 20 60 50 ũguo no ndũngĩkĩringithania na wĩingĩ ũrĩa maraikagia naguo harĩa no twĩna mwerekera na nĩ tũrathiĩ tũkĩmeraga na nĩ marathi makĩoyaga kura atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩgũka mũndũ gwĩtwo Gĩtonga anake a Gen Z nĩ tũgaikia kura na nĩ tũkahota kũgarũra ũtongoria ũyũ wĩho ũngĩona tarĩ ũguo ithuothe tũingĩrĩte ũtongoria-inĩ haha ithuothe twĩ vijana nĩ gũkwĩra atĩ ona ithuĩ twĩna andũ me thutha andũ tũrategemea na andũ tũrarĩria atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkanyitana nao guoko tũthiĩ tũikie kura o ũguo ũronire makĩgitĩra ndĩrakwĩra hega video karathiũrũrũka online ndĩrarĩ Kĩhoto primary school anake acio ndĩramakorire na ithanwa magĩtema mũtĩ ũkomete bara marahinga atĩ gũtirĩ nguni cingĩrahotire kũingĩra kũndũ kũu polling station icio ciothe ndĩrathire Gĩtonga kũrarĩ na anake makĩria ma 60 o polling station na mena nginya atumia makĩgitĩra kura icio ũguo nĩ no nyende kũmatetera na njugie atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gĩa 2027 Kalou nĩ yatuonia mwerekera kana nĩ gũgakorwo na gunism kana nĩ gũgakorwo na kĩ nĩ tũkahota kũgitĩra kura citũ. Alright. Na Gĩtonga hau ũhoro wa acio anake Gen Z no wega njĩre mwĩroreri wa Inooro TV atĩ anake aitũ beũ njĩthĩ nĩ tũramahete instructions maroke tene mũno ona andũ a mbica matarĩ marakinya maikie kura na matigathie atĩ tũkorera ini andũ 30 Gen Z no wega tũramaheraga mũndũ agathiĩ ũmwe nĩgetha arĩa angĩ magatigwo magĩkĩra security koguo mũtingĩrahotire kuona mbica ya youth raini-inĩ tondũ tũramera mũndũ agaikia agacoka wĩra-inĩ wake tondũ tũrageanĩte mawĩra ithuothe ta andũ a DCP he mũndũ ũrarĩ observer aya angĩ mararĩ o kũu barabara na arĩa mararutaga andũ mĩciĩ-inĩ nĩronire andũ nginya mena wheelchairs na atumia aritũ makiamba kuga no nginya mambe maikie kura macoke rĩu magĩthi matangĩta tũmacokerie ngatho mũno na atumia acio akũrũ tũmacokerie ngatho mũno mũndũ wothe werutĩire kũruta mũciari wake mũciĩ nĩ twamũcokeria ngatho na ndĩrakĩrwo kwĩ hĩndĩ mũkwandĩkĩte harĩa atĩ Kamau nĩ wa DCP no wega nĩ wa UDA koguo no wega tũgĩtherie Kamau nĩ wa DCP nĩ wega nĩ gwĩtheria hau nĩ Kamau ngotho wa kĩama kĩa DCP not UDA ũguo tũgũkĩandĩkĩte nĩ gũka harĩwe no gwa thaa ici twambe tũikĩrio hanini nĩgetha tũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro mĩaraho. Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makiria ya miaka 18 tukoretwo tugikwenderia na gukuimportera ngari cia kirathi kia iguru hamwe na gukuhe kanya ga kuigithia na ithui. Tugikungwira makiria ya miaka 18 thogora-ini ya ngari. Ni turakuhe offer njega ni undu wa gutuika customer mwihokeku ta njira ya gugucokeria ngatho. Wagura ngari o yothe ni turakuhe a new mobile phone. Invest biashara-ini itu njeru ya e-bikes ya shilingi 300 irere kuheaga shilingi 9,500 o mweri kuhetukira sako-ini itu na wigire voucher ya shilingi 5,000. Invest makiria ya milioni thĩinĩ wa cooperative itu wigwatire voucher ya makiria ya shilingi 10,000. Wigwatire offer ino itanathira. Tucerere wabici-inĩ citũ Ridgeway Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 222 kana 0709 888 333. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Thank you so much the people of Kalou. I will serve you diligently with the best of my ability, and I pray God to help me serve you the best that I can. I've always been telling you that has been my prayer to God, that He does not only give me the seat, but also gives me the wisdom to serve you in the best way that you can be represented. Obunge muthure Sami Kamau kwĩra mũingĩ wa Kalou kũmarutĩra wĩra. Wananchi tujue we are on our own, tujipange. We will have to force the election to be free and fair, the general election. The things they are doing in a by-election, as citizens, we will do better and stop them in the general election. But so far, I commend residents of Kalou. Maandhakarwa gũkũmithia tharĩkĩra cia nyanake mĩcemanio-inĩ. Rũhonge rwa Karo gũtanya ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ mwaka ũkĩte.
if you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Acokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera ino tabarira ya uge waku tukimurika ithurano iria irakorirwo ikihanika muthenya wa ira kuria mwena wa kalou. Brian, hari kaundu twakoo twaririria mwena uyu na kegi ciama ayuthi mwaka wa 2024 mugaga inyuĩ mutie na ciama mutirĩ na mutongoria no thaa ici rĩu nĩ turona mukihurira hia atongoria amwe mukimaugĩrĩria na mukauga ithuĩ tũĩ wa kĩama gĩkĩ tigitũ kaĩ gwakinyire ha mukĩgĩa ciama na mukĩgĩa atongoria? Thank you so much Gitonga. Kĩndũ kĩmwe ngwenda kwamba correct ni narrative irathiũrũrũka atĩ ayuthi matina cagũrana na ndatĩka very opposition ĩngĩ tondũ ndĩreuria atĩ nĩ arĩ kwa marumĩte thaa 9 mathi gũcagũrana because everywhere else andũ marauga youth ndĩnaumĩra na tũramonire yes makĩrangira kura nĩ tũramonire ũtukũ magĩteithia anyina na shosho wao kumĩra na gũthiĩ gũcunga mĩtĩ. Koguo nĩ ndingiuga atĩrĩrĩ reke tũtikahũre youth mũno tũkiuga matinaumĩra but nĩ marekire kaũndũ of which tũngiuga ũrĩa tũngiona atĩ matinaumĩra othe no tũtingĩhota kuga on the other end matinaumĩra. Kĩũria kĩu woria ũhoro wa ciama ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ twaugĩte ũguo na tũkarũgama tũkagwa ithuĩ twĩ Gen Z tũrĩ leaderless tũtirenda atongoria ithuĩ tũretongoria twĩ partyless na arĩa matũtongoragia na ũhoro ũcio nĩ ũkĩmoĩ aka Samuel ndiwĩtigia kũmagweta akina othe nĩ mwerekerie kũmagweta othe no hĩndĩ ĩrĩa matũtongoririe nĩ kũnyitwo manyitirwo magĩũka magĩkĩrwo box-inĩ makĩnengerwo kĩrĩa manengerirwo magĩũka magĩtũtiga tũgĩtigwo somehow tũrĩ stranded na hĩrĩa twacokire tũkĩrora mheshimiwa rĩu twanjie kwĩnjia line na atongoria arĩa mena objectives ta citũ. Hĩrĩa twonire mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria ũrĩa ũrarũngama na line na mĩtaratara kana Gen Z kĩrĩa ĩraregana nakĩo tũkiuga then we can follow him tondũ Gachagua nĩ warauga atĩrĩ gĩthomo nĩ gĩthondekwo. Gachagua nĩ warauga atĩrĩ reke anake maheo mawĩra. Gachagua nĩ warauga atĩrĩ youth ndĩkoragwo. Gachagua nĩ warauga atĩrĩ SHA nĩ reke ũrute wĩra. Gachagua nĩ arauga atĩrĩ goons nĩ ininwo bũrũri-inĩ na hĩrĩa twakirie tũkĩona atĩrĩ this party nĩ ĩralign na some of the straight objectives iria twĩ nacio tũkiuga why not. Na nĩkĩo kuona most of the Gen Zs as much as matiumĩrĩte almost 90% of the Gen Zs marauga makwenda alternative government makegane kũrĩ ciama tofauti. Kwĩna arĩa mathite kũrĩ Jubilee, kwĩna arĩa mathite kũrĩ PLP na arĩa ingĩ atwĩ kĩama kĩa DCP tũkauga as tondũ tũtirĩ tũragĩtuĩka compost we are going to go with the party ĩrĩa yatwara na objectives citũ nginya tũgatuĩka akwĩrũgamia. Koguo thaa ici reke angĩkorwo atongoria tũkuona atongoria ta Asami arĩa mathurwo na DCP na nĩ matwara na ithuĩ no turenda then we can support them. Mũngĩkaimwo tigiti na kĩama kĩu kĩa DCP tondũ wakiuga we ũrĩ ũmwe wakĩo mũgeka atĩa no mũkarũgama rĩngĩ kana nĩ mũgagĩtiganĩria kũrũgama? Ũrĩa ngwenda kuga ũhoro wa DCP because nĩ kĩama kĩrĩa kĩna namba ĩmwe kĩrĩa kĩratuĩka gĩ free and fair. Sami Douglas Kamau Gotho arathurirwo atarĩ nginya na ciringi acindire nomination atarĩ nginya na ciringi agĩcinda nomination hĩndĩ atũ ũyũ ugaga nĩ ngai wa mahinda mothe mũini ũyũ wokaga na chopa mbeca citĩkaga ta blog na andũ makiuga ũyũ nĩwe tũkwenda na after the party yekire nomination ciao Gachagua atongoretie kĩama na kinya Cleophas na secretary general mekire nomination ci free and fair. Ũrĩa ngwĩra Gen Zs o ta ũrĩa Gachagua mauga haha na ũrĩa gĩtungati mauga haha ũguo let's go to nomination we nĩ wĩtambũre na DCP nĩ kĩama kĩrĩa gĩtakagia mũndũ kura ti kĩrĩa ũkaigua certificate igũragwo. Gachagua araugire ira UDA nĩ endete certificate of which is true. Thaa ici UDA nĩ moĩ no ũkarũgama na kĩama kĩu
guti nomination igathii free and fair no DCP wewe na uhuthu waku uge ni wenda kurungama then you vie na kura irio kaheo nicio gutuma umeka no acida nomination and then you can represent us. Ndinaigua ndanyotoka on that nigetha wongerere hau njerireke nguranirie na ekito ndinaigua ndanyotoka we ungikaimwo tigiti we ni tukuonete muno makiria na atongoria ya ADCP na njira nene muno makiria hindi ciothe ungikaimwo tigiti wa kiama kia DCP nyimono ni a Kenya aikari aikia kana gwiko uria ciama igikaga ukorwo ndo naheo tigiti waugatiriri ingikaimwo tigiti ni ikia kura a Nyandarua to ni kuondera kiruka magite kia women rep iyo niyo itagwo democracy andu a Nyandarua mangigathie nominations mone muiritu yo ndakinyanirie gikirori nega hegitio mawoni mao tondu nie ndi mundu wendete kwa uphold katiba democracy ni wendi wa andu acio tondu twanona matuite matua magoka makerira nie hindi ya 2022 ni ndari mwena wa Azimio mami witu haria kiandege mari mwena wa Azimio no baba itu ari wa mwena wa UDA no riu tha icio muthi utukiaria siasa uga akoni onire uria tuonete ni angiacagurite thirikari iria Uhuru atuite ni njega nie ndeta mbeu njithi angikoni ndaimwo kanya ni andu a Nyandarua mahe nomination ya gite kia women rep ngaikaro kiama-ini tondu kiama ni gigathondeka thirikari ya Kenya kwanza na nie ndeta Njeri wa Kahiga ni ndirutire muno thiini wa kiama kia DCP nie ndambanirie na kiama kia DCP kitari giatuika kiama ria twathiaga wa munyo tutire kiama no twina mutongoria witu impeached rigathi wa Gachagua gekwa impeachment ndatura guko Inoro ngira thirikari ya Kenya kwanza haha ni murora njira na njire muyuthio wothe umuthi ungirora directors aria me thiini wa Kenya kwanza urore abugera matwarirwo Iyela urore abugera me nominated thiini wa county assemblies aria me thiini wa senate na kuria kungi thirikari yanathondekwo ni kiama kianyu opportunities nicio nyingi muno na mona igwa rigathi wa Gachagua akirira mbeu njithi kungigathi undu nomination slots cioke ni aka make sure ni afanga a youth yake appointments cia ma directors cia parastatals tondu ni njiteketie mundu gwitwo gitonga ni ati mundu athi gwetha kura uthiaga ukimenyaga wathi kuhoya andu otorio ngiuka na ihoya umuthi no witikirike no wage gwitikirika ningi kahinda ka Ngai na korwo keka bata muno sami 2022 ndahotukire no rita riri Ngai arauga ihinda riake ni rikinyite na in that circumstances kwa ukorwo ko sami ni acagurirwo 2022 angiathire bunge maybe ikie finance bill andu mamumene no tha ici acagurwo andu mamwendete na wendo munene muno na acagurwo athomete na riene ati andu a ruriri ni mendaga mundu afuatirire haria marenda na ngirikiriria njuge on the issue of nominations tondu ndu ucio ni wikiraga andu kieha muno ni matu discourageaga muno tariu nie maita maingi ni manjiraga riu wenje na ndukiri na mbia na aria marugama nao mena mbia ngamera ni ma ndire na mbia ona ciaca indire cia kumagurira tariu haria haitu kiandege ndimeraga mumenye mwana uyu wanyu no mukire kwa nyina Kahiga munywe cai kuu no ngamera riria munjiguaga inona kuria kungi ngiariria maundu ma Kenya he kaundu njugaga ingithie bunge he kaundu njugaga nona haria hangi hothe mibango ya Ngai ikundwara ndi bururi-ini uyu wa Kenya tondu atongoria ingi twana tariu kwa bunge manatuika CSs kwina andu angi manatuika ginya ma ambassador a mabururi ma nanja omani ati o haria Ngai agukuiga thiini wa public service to nie njikite degree ya public administration and governance koguo ni kuga ndirathomeire wira wa gutungata muingi maisha makwa mothe haria Ngai akandwara undu umwe ndathoma na ino ya kalou ni ati no nginya ukarugamaga na murugamo wa andu haria mari rimwe no ukorwo influence ni ku support kiama no ukorwo influenced ukorwo ugienda wikoria thirikari irenda no wega umenyage uigiririki wa heo ni muingi na niyo mena hinya na gutire kindu kiruta urari mutongoria ucoke uma guku farafara nginya ndungihota guthie mohiki ndungihota kuingira center ya kunywe cai tondu andu marakorora na kinyururi ni warekire ciana ciao ciuragwo ni warekire githomo githuke ati umuthi uyu twabatara mundu athi university ni harambe tureka umuthi uyu SHA ndiraruta wira ndiraiguire makienda guturehera Ebola ta imagine thirikari tarahota gututhondeka homa na malaria na typhoid igitwe ati no ihote guthondeka murimu wa Ebola na hindi yo ri kuria maratwara ri ni kirima-ini
na niguo njuragia atiriri maendeleo ri matiri mambirira na kirima no mirimu ri marenda twambirira na kirima na ni ndita Njeri wa Kahiga ndiramera na andu Nyandarua maramera okorwo nyamu icio ni ciri thondekagwo cigathondekagwo mugunda-ini ucio wa State House nigetha riri tuga confirm agati murimu uyu no uhonwo kana ndungihonwo because you cannot risk miturire ya muikia wa kura wa kirima no maendeleo macio ndungitwara Githumo ndungitwara Eldoret twenda guturehera haha kirima-ini na nikio turabatara andu a kirima matutwarire mbunge andu mangirugama na ruriri rwao mundu gwitwo baba the late gitumi kiria giatumire Raila ati one mung'ethanirwo mundu ucio kwao ni gwakagwo bara umuthi ungithie tauni ya Githumo ndungitekia bara iria ciku kwao ungithie Githumo ndungitekia matuire mung'ethaniro tondu mundu ucio ni akoragwo na mbunge thiini wa parliament na senate na county assemblies andu acio magakorwo mena hinya muingi muno wa ku make sure ati ona mundu wa waga president guku kungi niwe uriragwo keki yaku ikinyite haha haya nyitiro hau thiu ni njui hari kaundu kwenda kuongerera no reke nguranirie na giki mukianjia ni njugire muno mwatugiria kiama kia DCP na mwakiuga nikio thaa ici kirakeiguika na hihi ungiaga tigiti wa kiama kiu ndungĩingĩra mbunge tondu we nĩ ũrarũgama girigiri rĩ nĩ kuga ũngĩgakinyaniria nĩ waimwo kana nĩ werwo tigiti ũreke ũheo mũndũ ũngĩ we ntũgũgwethera handũ ndũngĩrũgama ũrĩ kĩũmbe na ũingĩre thengiũ Gĩtonga wa mbere indo tuma break ni ndero ngũgeithie nĩ andũ a kanitha wa AIPCA Madam Naomi Kũrĩa Iburu na Reverend Isaac Manjĩra ngũgeithie nĩ ngwenda ngwĩre na kaundu kau ga kiama Gĩtonga gwĩkire clearance njega riria Ngotho arikirie kuhota nomination cia DCP na nĩ twetirwo atongoria mbeũ njĩthĩ ithuothe nginya atongoria aria athure gũkũ headquarter na mũtongoria bishop wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo agĩcicititha ũhoro wa free and fair nominations na kaundu kau no ũkone kuma ira mundu gwitwo Itumbi ni urari wa mbere go concede defeat na IBC matiraniriire ni tondu DCP ni kuri na structure na system ati ona wahotwo ni urona ati kweli ni kuhotwo wahotwo uguo kindu kiria ingikwira ni ati ndina faith njiganu kana ndina mwihoko muiganu ati nomination cia DCP ni igakorwo cire free fair and verifiable no ndu ucio ingenda kwira muno andu agirigiri tondu ni kuri na guaya ucio wa fulani okaga akagura tigiti apana mutigakorwo na thina rekei tondu ni ithue turiganitie na karauri tuthome kuma hari karau tutikendie utongoria ciringi 200 tuture tutari farafara kiugo ciringi 200 na ni turathi tugitaragiria andu aitu ndeto iyo no ndungingenda gukwira ni ati tikuga ati wahotwo ndungirugama no kindu kiega ni kurugama na kiama tondu kiama kiu giaku angikorwo wahotwo free and fair ri wagithi kwananga kura cia kiama niki induronire haria mundu gwitwo na ni ngumugweta wa Iganjo arikia kuhotwo free and fair square na akiona biu ndanaiywo akiruga na araruga kuria kwe mwena wa thirikari riu acambite ona ndari undu angihota gwika urecambithia niki we mutongoria especially ithue ta mbeũ njĩthĩ ri no urore wone werwo ni andu agirigiri he amba weterere hanini kwirwo weterere hanini ri ti kwirwo ati ndungihota ihinda ni rigukinya na ni ndina mwihoko ati nomination cia DCP ni cigakorwo ci free and verifiable yaya tuthi uguo tukirikagiriria njuke hari we Brian na ihenya ni maugo horo wigie kiama koguo ni kuga hihi kigwa angirarugamire na DCP na Ngotho akorwo ni warugama na Jubilee kigwa ni angirahotire uria nguga ni atiriri tutingĩtua tondu ndanarugama from the word go ni kuga ndanarugama na DCP ni kuga atiriri ndabilivire na manifesto na mutongoria wa DCP so it was not meant to happen the fact that ndarugamia na kiama kia DCP ni kuga ndetikanie no angikorwo ni okite DCP na getekira mutongoria wa DCP na getekira manifesto cia DCP then he could be tondu hatu tiraroraga mundu ya ngori kiuria kiu na njira huthu koguo ni kuga all karau ni kiama kirahotie ndikwenda kuga ni kiama kirahotire na ndikurugama njuge ti kiama kirahotire ora ndingiwa ni atiriri andu mararoria manifesto ira cina kiama manifesto ira cirari na kiama na kiria Rigathĩ wa Gachagua akoragwo arungamire ore nya njokere ciugo cinjuge ni atiriri Rigathĩ wa Gachagua ri
kiama kia DCP manifesto iria irugamire nacio ri ni iria cirarugama na mwananchi wa kawaida. Gachagua toire ugite finance bill netia gwika ati githomo ni githuku andu mona yes DCP iraragiriria maundu maria maratu favor kogo ni kuga ati ona twatuma kama ubungeri aguthie na maundu maya kogo andu mararorire manifesto ya kiama na kama Wangũthũ aretikana na manifesto ya kiama na kuma hwa nikio arugamina kiama na arahota na kiama na andu marayuki horo ucio Njeri ndio no kihia reke ngugerere kiuria kingi iguru wa kiu hari ka undu ugire horo wigie Jubilee ati ni irokire kuria mwena wa Kalou ni irakorwo ikiananga imwe cia kura iria ngirari DCP ni hihi ni kuga riu una ithabu-ini ria gwetha murirukia wa federa wa mwena wa mung'ethaniro tubatie kurora Kalou nyambe njuge maundu ma Jubilee ni maranyitana kidogo tondu kura iria maranyitire tha icio na citingikigura petro tondu petro ni ikinyitie 200 ndithoro leo na nikio ya gorofio na mucere wa pisori tha ici ni 240 na andu acio reke ngwire honestly speaking gutirari na gitumi andu acio na matwiraga ati tondu gitikirari kia mundu wa Jubilee tubatie kumanyita mbaru ndungiuga county ya Nairobi na niyo capital city inyite mbaru county ina kuria mwisho ati county yo irathukuma OSR own source revenue ya 200 it is always the other way around you have to remene njeraga andu atiriri no nginya twitikiraniria atiriri kiama kia Jubilee ni gia tucavire miaka 10 na ni twendete Uhuru wa Kenyatta mutongoria wa kiama kiu no wega njuge ni ndita Njeri wa Kahiga maoni makwa ta mundu kiumbe ndikwenda kwaria on behalf of kiama giakwa kana munene wa kiama giakwa no ni uria njui na turendaga moke kwindi kura marugite ati marenda kwehera no tondu ni matuire mena ngarari ati kiama giki kiao na gitu ni kiriku kina uge thiini wa kirima-ini ri ni turakenyire tondu a Kenya ni maronire ni kiama kiriku kina uge kura wa 98 ri na ucio ngi wa UDA arari na kura 5,400 ona korwo magana macio mana ma UDA ni maraheirwo Jubilee ri ndingirakinyitie ngiri bado koguo kiama gia kirima ni kiama kia DCP na in terms of kwaririria maundu ma presidential riu hau na ithue ni ndeta member wa DCP data aspirant wa DCP munene gitu to ni njui ni mundu ereta gututhikiriria ni etaga andu wa munyoro na ni ndina uma ni agutwita na ni atwite andu anyanda tukiambia kiondo kia Kalou by election no ni ndathie ni tukamwira wega ithue ta kiama kia DCP metha-ini yo ya conversation ya presidential no nginya okoro tura jiguaga andu acio makiuga a Jubilee makiuga tuhuthire data IBC data is verifiable accurate and the people on the ground kiama gitu slogan ni kusikiza ground koguo okoro presidential election cigathorimwo no ukurirukia federa na data DCP neyo ina bemwe tondu kura cia DCP 35,000 na magana ma kindu me iguru Emuru adikilkil ona UDA dia sidde na kura icio bere mari na kura 12 gutire by election thini wa Kenya icio ciikitwo mugwanja kurari na mundu wa UDA urakiritie kura urakinyetie kura iria DCP irakinyirie koguo no wega magithi presidential ni ngwira mutongoria wa Rigathi wa Gachagua athia akimenyaga ena backup ya data ena backup ya perception na ena backup ya mundu wa mashinani account ici ciothe tondu wathikiririo muthe nginya mohoro manyu ma account ici ingi ciothe marauga ni makenetio ni kiama kiao kia DCP kuhotana reke tukinyio hau nigetha nake mwerekeri wakwa akenio ni kumwathikira tondu aranjira mathaa namo matire mwena witu na ni njui kuma wa gatano uyu ngi ni tukoerera nderetio hau ni amu mathaa maitu ni makire no twetere Zack Kinuthia wa Jubilee hindi wengi ni rukumwetha aracia mwanya muno makiria mwero Inoro TV ni gundu wa gutwirora guti undu gwenda kuongerera ni amu ndio haha nigetha ngumenyithio mohoro maria mari Inoro miaraho koguo ndugathie kuraya